Rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩtie igoti rikanje thabari ciothe cia nja wa bũrũri cia mwonjoria Jimmy Wanjigi na mũtumia wake Irene Zisa. Kũringana na ihoya rĩikĩtio kũhĩtũkĩra wabici ya mũnene wa borithi Joseph Boinot, rũhonge rũu nĩ rũrĩtie igoti rĩone Wanjigi na mũtumia wake matikuma gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na rũtha kuma kũrĩ rũhonge rũu. Oho rũhonge rwa borithi nĩ rugĩte bodi ĩrĩa yaheirwo Wanjigi nĩ ya thĩ mũno kũringana na cira ũrĩa rũhonge rũu rũrathagathaga. Na mumeharĩria ma muthenya wa mashujaa ũrĩa ũgakũngũĩrwo muthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩte. Igongona rĩu rĩrĩa rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi rĩgatongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Akĩaria na andĩki a mohoro, County Commissioner wa Nairobi Bernard Leparmarai nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo na mathugunda ma gũthararia igongona rĩu, akiuga maabitha a ũgitĩri mecemba. Tũrĩ gũkũ Nairobi, borithi nĩ mathararirie mũrũrũngano wa gĩkundi kĩa arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ Boniface Mwangi. Gĩkundi kĩu gĩkwandamanaga gĩkiuga atĩ borithi nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru na kwagara ihoto cia ũmũndũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro. Katika maandamano na hakuna mtu tumekosea kufanya maandamano. Kũngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩnyitanĩire na ministry ya ũrĩmi nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhũrana na ng'aragu icigo-inĩ iria itamũkagĩra mbura njiganu. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ kũrĩa arĩmi matanyĩtwo kugunĩka na ũteithio wa mbegũ cia kũhanda hatarĩ marĩhi. Watu wakulima hawapandi kwa upande wa ndeia, wanapanda lakini ubaya wanapanda ile variety ambao si ya hapa, ni ya Kitale. Inataka mvua ya miezi 6 na hapa mvua ni miezi 2. Kwa hivyo hii tumeangalia, hii ni ile ambayo itakuwa ikipandwa hapa. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.